Tobire na kumenya wewe witagwo atia na guku niko. Hari tonjitagwo Simon Thuku. Kuma ko. Bana ikuru. Patariria wira urutaga guku. Ndutaga wira wa kuruga matumbi. Kuruga matumbi. Ma fry. Ati haria hothe twacamania nawe ndina kariko gaka o hau thutha wa ndagika igiri gakongorugeire matumbi kuringana na uria kwenda. Na kuria urugagira andu uthiaga kunako ni tauni riku uthiaga kana ni kunako uthiaga. Ngoretwo ndigitengera. Na njoka ringi nginya Murorogo. Ndoma Murorogo ngacoka Kitengera. Riu ri muno nyendagia irabu-ini na tumia saloons uguo ni tuge ni nyendagiria andu othe. No ukoretwo ukiendia gwa kahinda kaigana atia ni miaka igana uguo. Ni tuge kuma ndambiriria ndina mwaka mugima. Ndina mwaka na kindu ta mieri 3 uguo. Andu onaga makio wira uyu waku na njira iriku. Taru ndawambiriria ri andu ni moire windo uyu tatari wira angi makiumena ngiki enda andu kona wa matumbi no riu ni mamenyerire riu ona Gitengera ungiuria tu wa matumbi furai ona uriri ha ugoro wa matumbi na ni akaga ni bundi reke tugwethere. Na thiini wa wira uyu waku no wokira kiroko no wathie kuhingura wira kana guthi kwambiriria wira waku ni indo iriku kuaga mekaga sure ati gas ira ndinayo ni kuigana kuruga muthenya ucio ndauma. Njoka ne ngoragwo na thani citanyiheire 12 ne ngoragwo na fox homa itanyiheire ndathani ngima ne ngoragwo na iciko ta kuma 5 uguo tondu andu matikihũthĩra iciko muno. Ningĩ ngoragwo na maguta, ngoragwo na rũgĩo, ngoragwo na tauro tondu ndarikia guthambia indo ciakwa ni ndicihuraga. Ne ngoragwo nginya na gatauro ga kuhura, ne ngoragwo nginya na mai ma guthambia indo icio, na ngakorwo na matumbi, na ngakorwo na nyanya, na ngakorwo na gitunguru. Thiini wa wira uyu waku ngiga ni mathina mariku cemanagia namo? Tuge mathina matingĩkĩaga tondu ta riu rĩrĩa kwenderia rebi rĩ rebi no mũhaka makothera mathina obvious no nginya makorwo na mathina. Rĩu rĩrĩa arumanire rĩekire atia wa maithini rĩu ndũrĩaga tu tũmaũndũ twa hinahi nginya hĩndĩ ĩmwe ngĩtunywo ngasi nĩ mũthigari ũmwe akiuga ikasiria upusi akinya ngasi no rĩu mũico ndagĩcokire agĩkĩnjokeria. Mathaa namo ma wira ukuhingura thaa cigana kana ukwanjia thaa cigana uricoka uhingie thaa cigana? Ndanjia thaa 2 nginya rũciũ rũcinĩ ngacoka mũciĩ thaa 2 cia muthenya mathaa 12. Haya ni mwacemania na customer wa Hianyo ni okakwira renda undugire matumbi hari customer kuoya ndagika cigana? Nituge we ona niwe hiyo ngĩnjarithiria tondu ndiũĩ mũrĩre wake no ni hari mũrugire heanaga ndagika 2 peke yake ũngĩnjĩra tu kĩruge kuma ndagika wanjĩra kĩruge nginya gũkũne ĩcikuaga ndagika 2. Inamo marihi matumbi nĩ ndĩhagia ciringi 50 merĩ. Uruga merĩ nduga merĩ ciringi 50. Kũngĩkinya nĩ magwĩkĩrwo nyanya na gĩtũngũru rĩu nĩ mokaga 70. Nĩ nduke wakire ongerera igũrũ. Ndikira ndongerera igũrũ merĩ. Nĩ ndugaga smoky ona nĩ harĩ itarĩ na cio thaa ici na ndugaga igĩrĩ ciringi 50. Wira waku wanthia tuge thutha miaka kana kahinda kaigana ona ungienda wira waku ukorwo kinyite ku? No njikare handu thondeke tuindo tuingi kana nyoni ndake guthondeka tuindo tuingi na tukendia na nginya nao magakenera tondu makuona mbeca no riu capital ya kwanjia kaundu ka muthemba ucio ri ni hatari. Ndagika nĩ igĩrĩ tu Simon Thuku akora kurugeire na agakoihurira handu-ini ha Kameme TV gitagwo John wa Hianyo.